Kwanĩrĩrwo kwa mathogora meru ma betũrũ na ndithũrũ, kũrĩa betũrũ yambatĩrĩte nginya ciringi 214 harĩ o rita, nĩ gũthiĩte na mbere na kũrarakia onjoria na njĩra nene, rũhonge rwa ũkui wa matatũ rũkiuga rũhatĩrĩirio haceke. EPRA was set with the hope that it would actually regulate this industry to the benefit of society. Now EPRA has become the biggest place for cartels to tax Kenyans to death. Maugĩte mathogora maya maumanĩtie hanini harĩa haratigarĩte, kuona mathogora maya ma maguta makoretwo marĩ igũrũ na kũmeria gĩcunjĩ kĩnene gĩa baita yao. Rĩu akui aya a matatũ mehĩtĩte nĩ makambĩka mũgomo guothe bũrũri-inĩ mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte gũthing'ĩrĩria thirikari ethe njĩra cia kũgũithia thogora ũyũ. On Monday there will be strictly no movement of any vehicles, or the roads will be blocked until the government listens to our cry, because we've been promised and everything we are promised has not come to fruition. Ningĩ makiuga mathogora ma tigiti wa ngari nĩ mekwambatĩra na gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana igũrũ wa marĩhi marĩa mangĩ merĩga kũhagĩkwo mweri mũhĩtũku, rĩrĩa nyingĩ thogora wa maguta wĩrĩga kwambatĩra. Ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũrarĩhaga ciringi 50 rĩu aya gũcũngĩrĩrio kũrĩha igana ona kana makĩria, hatarĩ kũriganĩrwo atĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũka arĩa hau kabere marahũthagĩra gatagatĩ ga ciringi 20 na 30, na rĩu arutwo aya magĩbatara kũhũthagĩra hakuhĩ ciringi 100 oro mũthenya. All transport network companies, wherever they are, be aware that we are going to increase our prices by 50% because we don't have the mechanism. We are going to take it upon ourselves, and I caution you, please, don't dare block any driver. We are urging all our investors in the public transport that effective immediately we are increasing our fares by 50%. Nayo ngwatanĩro ya onjoria rungu rwa KNCCIA nĩ ĩkĩrĩire nganja cia ũrĩa mathogora ma maguta bũrũri-inĩ marahaica, makiuga ona gũtuĩka thĩna ũyũ ũraumana na mbara bũrũri-inĩ wa Iran, mathabu matiraingĩrana ma mathogora ma kĩmabũrũri makĩringithanio na ma gũkũ bũrũri-inĩ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, KNCCIA ĩrenda thirikari ĩiyũkie thĩna ũyũ ta ũhoro mũhiũ ũrĩa ũngĩaga gũtangĩkĩrwo narua ũngĩcũngĩrĩria mathĩna kĩhĩri bũrũri-inĩ, arĩ nĩ hamwe na gũcũngĩrĩria kwambatĩra kwa matigiti ma ngari, mathogora ma irio na indo cia mũthingi kwambatĩra, na oho mathogora ma indo cia iganda na ũrĩmi kwambatĩra na gĩcunjĩ gĩa 5 nginya 15 harĩ igana, na onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ mayakũrwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 5 nginya gĩa 15 harĩ igana kĩa baita yao. Na ũguo nĩ ta kuga mũndũ ũrathũkũmaga 2,000 o mũthenya aruta mahũthĩro, baita yake yaya gũcoka thĩ na ciringi 200 ona makĩria. Oho rũhonge rũrũ rũkiuga indo cia gũkũ bũrũri-inĩ ciaya kũhĩtĩrĩrio thoko-inĩ nĩ indo cia kuma mabũrũri tũrigainie, kũrĩa mathogora ma maguta matahaicĩte, na ũguo mathogora ma indo makaga gũkorwo mambatĩrĩtio. Rĩu ngwatanĩro ĩno ya onjoria ĩrenda thirikari yoe makinya ma naihenya gwethera thĩna ũyũ kĩhonia, kuona maguta nĩmo materebaga ikonomi ya bũrũri, makĩenda thirikari ĩthũrime kerĩ magoti ma maguta, ĩhithũranie mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩra gũkinyanĩria mathogora maya, na oho yethe njĩra cia kũgitĩra ikonomi ya bũrũri kũhihinywo nĩ ikonomi cia mabũrũri tũrigainie kũrĩa mathogora ma maguta matambatĩrĩte mũno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.